Mwathani agocwo rĩngĩ na marĩtwa njĩtagwo Magdalene ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Ũmũthĩ tũgũthoma rũgano rwa ibuku rĩa Ndari 13 gũthigana Canaan, na nĩ rũgano rũrĩa rwaragia ũhoro makauga atĩ mũndũ athomaga ũkaigua kwĩ andũ maugire thĩinĩ wa Bibilia atĩrĩrĩ, ithuĩ twerora na andũ acio rĩ tweyona tũhiana ndahi. Onao megũtuonaga tũhiana ndahi. Rekei tũthome tũigue meyonire mahiana ndahi nĩkĩ, na andũ aya marĩ arĩkũ, na mathiaga gũthigana bũrũri wa Canaan nĩkĩ. No kabla tũthomete ibuku rĩu, rekei tũtuĩke a kũhoya nĩgetha Roho Mũtheru atũtongorie. Mungu ishie mahali pa juu mbinguni, hakuna mwingine kama wewe. Anayestahili sifa kutoka mioyoni mwetu ni wewe tu Mungu wangu. Naomba utuongoze kwa mkono wako. Mungu wangu, sisi binadamu dhaifu, sisi twafanya makosa kila dakika, kila wakati na kila saa. Mungu wangu tunakuomba tu, ukaweze kutusamehe, ili ukaweze kuandamana nasi. Tunaposoma neno lako, tunaomba Roho wako Mtakatifu akashuke na akaweze kutuongoza. Tusikaongee maneno ya bure Mungu wangu, ili tukaweze kuongea maneno ya kusaidia mioyo yetu tunaposubiri Yesu kurudi kwake mara ya pili. Mungu wangu, kuwa mwanzo wetu hadi tamati, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen and amen. Gũthigana Canaan nĩ Ndari 13. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, tũma arũme amwe mathiĩ magathigane bũrũri wa Canaan ũrĩa ngũhe andũ a Isiraeli. Tũma mũtongoria ũmwe wao kuma o mũhĩrĩga wa maithe mao. Nake Musa agĩathĩkĩra watho wa Jehova na agĩtũma andũ acio kuma werũ-inĩ wa Parani. Andũ acio othe marĩ atongoria a andũ a Isiraeli. Maya nĩmo marĩtwa ma atongoria acio. Kuma mũhĩrĩga wa Rubeni arĩ Shamua mũrũ wa Zakuru. Kuma mũhĩrĩga wa Simeoni arĩ Shafati mũrũ wa Hofi. Kuma mũhĩrĩga wa Juda arĩ Kalebu mũrũ wa Jefune. Kuma mũhĩrĩga wa Isakaru arĩ Igari mũrũ wa Jusufu. Kuma mũhĩrĩga wa Ephraim arĩ Hoshea mũrũ wa Nuni. Kuma mũhĩrĩga wa Benjamin arĩ Pariti mũrũ wa Rafu. Kuma mũhĩrĩga wa Zebruni arĩ Gadieli mũrũ wa Sodi. Kuma mũhĩrĩga wa Manase na nĩguo mũhĩrĩga wa Jusufu arĩ Gadi mũrũ wa Susi. Kuma mũhĩrĩga wa Dani arĩ Amieli mũrũ wa Gemari. Kuma mũhĩrĩga wa Aseri arĩ Sethuri mũrũ wa Mikaeli. Kuma mũhĩrĩga wa Naftali arĩ Nahabi mũrũ wa Vosifi. Kuma mũhĩrĩga wa Gadi arĩ Genueri mũrũ wa Maki. Macio nĩmo marĩtwa ma andũ arĩa Musa atũmire magathigane bũrũri ũcio. Nake Musa akĩgarũra rĩtwa rĩa Hosea mũrũ wa Nuni akĩmũtua Joshua. Rĩrĩa Musa atũmire andũ acio magathigane bũrũri wa Canaan, amerire atĩrĩ, ambatai mũtuĩkanie Genevu mũthiĩ bũrũri ũcio ũrĩ irĩma. Tuĩriai bũrũri ũcio ũrĩa ũtariĩ, muone kana andũ akuo marĩ na hinya kana matirĩ hinya, ona kana nĩ aingĩ kana nĩ anini. Ningĩ mũmenye bũrũri ũcio matũũraga ũhana atĩa, nĩ mwega kana nĩ mũũru. Matũũraga matũũra ma mũthemba ũrĩkũ, nĩ mĩirigĩre na thingo cia hinya kana ti mĩirigĩre. Tĩri wakuo ũtariĩ atĩa, nĩ mũnoru kana nĩ mũhĩnju, kũrĩ mĩtĩ kana gũtirĩ. Geriai mũno mũrehe maciaro mamwe ma bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mĩthabibũ yambagĩrĩria kwĩrua. Tondũ ũcio makĩambata magathigane bũrũri ũcio kuma werũ wa Zini nginya Rehobu, merekeire Lebo Hamathu. Mambatire matuĩkanĩirie Genevu na magĩkinya Hebironi, kũrĩa Ahimani na Sheshai na Tulimai njiarwa cia Amaki matũũraga. Itũũra rĩa Hebironi rĩakĩtwo mĩaka 7 mbere ya itũũra rĩa Zoani gwakwo bũrũri-inĩ wa Misiri. Rĩrĩa makinyire kĩanda gĩa Eshikori, magĩtema rũhonge rwarĩ na kĩmanjĩka kĩmwe gĩa thabibũ. Andũ erĩ ao makĩkuanĩra na mũtĩ
hamwe na makomananga mamwe na ngũyũ. Naho handũ hau hagĩtwo kĩanda gĩa Eshikori nĩ ũndũ wa kĩmanjĩka kĩu gĩa thabibũ kĩrĩa andũ a Isiraeli acio matemire ho. Matukũ 40 mathira magĩcoka kuma gũthigana bũrũri ũcio. Nao magĩcoka kũrĩ Musa na Harũni na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa andũ a Israel kũu Kadesh o kũu werũ-inĩ wa Parani, kũu makĩhe Musa na Harũni na kĩũngano gĩothe ũhoro ũcio na makĩmonia maciaro ma bũrũri ũcio. Makĩhe Musa ũhoro ũyũ, nĩ twĩyoneire bũrũri ũrĩa watũtũmire, naguo nĩ bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũkĩ. Maya nĩmo maciaro maguo, no rĩrĩ andũ arĩa matũũraga kuo marĩ hinya na matũũra mao nĩ mairigĩre na thingo cia hinya na nĩ manene mũno. Ona ningĩ nĩ tuonire njiarwa cia Anaki kuo. Amaleki matũũraga kũu Genevu, Ahiti na Jebusi na Amori matũũraga bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma. Akanani nao matũũraga ndwere-inĩ cia iria rĩa hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jordan. Nake Caleb agĩkiria andũ acio hau mbere ya Musa akiuga atĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwambata tũthiĩ twĩnyitĩre bũrũri ũcio, nĩ ũndũ no tũhote gwĩka ũguo. Nĩ ũndũ no andũ arĩa mambatire nake makiuga atĩrĩrĩ, tũtingĩtharĩkĩra andũ acio marĩ na hinya gũtũkĩra. Nao makĩhunjia ũhoro mũũru kũrĩ andũ a Isiraeli ũkoniĩ bũrũri ũcio mathiganĩte. Makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũrathigana rĩ, bũrũri ũcio tũrathiganire rĩ, nĩ bũrũri ũgũtambũra andũ arĩa matũũraga kuo ũkamanina biũ. Andũ arĩa othe tuonire kuo nĩ anene mũno. Nĩ tuonire Anefil kuo, njiarwa cia Anaki, o a kĩruka kĩa Anefil. Tweyonaga tũhana ta ndahi, o nao monaga tũhana o tacio. What? Yani harĩ andũ aya othe matũmirwo kũu. Harĩ andũ aya othe matũmirwo kũu after kwĩyonera andũ arĩa me kũu. Ona kuionera ciama iria ona hata hawakumbuki yale matendo yenye Mungu amewatendea, ile miujiza Mungu amefanya katikati yao. Monire andũ acio makimaka. Anefil nĩ irimũ. Andũ acio nĩ anene mũno makĩria. Thingo ciao nĩ nene mũno makĩria. Makĩgĩa na guoya. No he mũndũ ũmwe warĩ na mwĩhoko mũnene mũno thĩinĩ wake, etagwo Caleb. Caleb arĩ na hinya mũno. Caleb nĩonire Ngai. Caleb nĩonire twatonya thĩinĩ wa bũrũri ũcio, Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũteithia na nĩ tũgũtuĩka a kwĩnyitĩra bũrũri ũcio. No andũ arĩa marĩ na Caleb nĩ mendeirie guoya kĩrĩndĩ. Nĩ ũkoraga thĩinĩ wa mũciĩ rĩngĩ kwĩna Caleb ũmwe no kwĩna kĩrĩndĩ. Then kuna mtu mmoja anasema ona ungekuwa twina thĩna ũyũ ni tugo succeed, but kuna mwingine anasema asa we Ngai nĩ ikarire mũno, asa we anga we will never make it. Koguo ndakuhoya ukatuĩkaga kũgĩa na roho ta ũrĩa warĩ na Caleb thĩinĩ wake, atĩ nĩonire mawĩko ma Ngai, nĩonaga mawĩko ma Ngai kũu werũ-inĩ. So ona mathiĩ kũu ona mona andũ anene na thingo nene, ona makora mathiũrũrũkĩrio nĩ andũ a Amori, a Canaan, a Jebusi, a Amori, a Hiti, Caleb nĩonire Ngai. Na hau niho nginya kiugo kĩa ũmũthĩ. Ngai agũtongoria kũgitĩra na kũmenyerere harĩa hothe ũrĩa cemania na ibataro rĩaku. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, kwaheri.